ici nĩ nogu ici ciumĩte thabarĩ nyamu mamĩharatĩra yakoragwo hau rũĩ-inĩ ĩrĩa andũ mokaga magetahĩra manyuithie nyamũ ciao akĩiyũrĩria andũ acio ngamĩra nginya ona cio ikĩnyua ũrĩa igambaga icio ndĩcireciaugaga beki tondũ nĩ Rebeka ikĩnyua nĩ beki ikĩmũgathĩrĩria beki ngamĩra ikĩgambia beki andũ arĩa marĩ harĩa magĩturia andũ makĩgatha Ngai makĩmwĩra nĩ tũkwĩrire ũrĩa ũrĩ kũu ũcio nĩwe mũtumia wa mwathi wakwa makĩmũria mũirĩtu kwanyu nĩ kũu akĩmera no ndĩmũtwarire makĩmũrũmĩrĩra nĩ giving ya metwarire kwao ũheani wake nĩguo wamagucirie Can I tell you something? The Bible says Ibrahimu arĩ gĩtonga na tondũ nĩ maingatĩte Ismaeli ũtonga wothe thahabu na fedha cia Ibrahimu ciahaĩtwo ngamĩra igũrũ cia rĩndĩ atĩ kũrĩa mũrĩona mũirĩtu mũtige indo irĩkũ ta imagine maĩ ma kũnyua magĩtũma nyina wa Rebeka gwake kũrare fedha na thahabu nĩ ũndũ wa ngoro ya kũheana ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa mwarĩ ngamĩra iria kũhega maĩ mĩgongo-rĩ na thahabu cikuona nguo cia magarũrĩra cigĩtongoria Rebeka agĩcitongoria na andũ manyuĩte maĩ magĩkinya nja makinya nja mũirĩtu cakĩra nyina aya nĩ ageni akwa the Bible says magĩthĩnjĩrwo magĩcoka makĩarĩrwo makome gwakia rũcinĩ makiuga nĩ mwathi wakwa wanjĩhĩtithirie anyitĩte kĩero tondũ Ibrahimu ehĩtithĩtie mũthuri ũnjũka etagwo Ezra kana something amũgwĩte kĩero Eliezer amũhĩtithĩtie mũnyitĩte kĩero tokahe brother ũngĩkĩhĩtithio nĩ mũndũ akũgwete kĩero wage kũhingia ũndũ ũcio nĩ ũrĩ mũgiro amwĩrire nĩ mwathi wakwa wanjĩhĩtithirie atĩ rĩrĩa Isaka agakinya wa kũhikania ngacoka gũkũ kwa andũ ao ndĩmũgĩrĩre mũtumia na rĩrĩa njũkire ndera Ngai wa Ibrahimu atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩoka mũheani ahe maĩ ma kũnyua na ahe ngamĩra maĩ-rĩ ũcio nĩwe mũtumia wa mwathi wakwa Wama. What a revelation. Ona hatire hadhara for sure. Neta indo cio mwena cio muhuko. Tabia icio wena cio. Ti ciaku. Ngĩthengia. Irio ciakwa. Maĩ marĩa ona nguo oguo na njĩra ĩngĩ nĩ kuga nginya nguo icio wĩnacio ti ciaku koguo kũruta ĩno ĩmwe heane hatirĩ hathara tondũ ona nguo atĩ we mũthenya nginya ciara ici macari hũraga ngita nyagĩrĩ nĩ irarengwo nĩ irengagwo na mĩtino ya barabara ikaga nĩ mambaraga atĩ ũngĩthengia tamenya mĩrimũ ĩkoragwo gũkũ rĩera-inĩ nginya ngĩĩtagwo airborne ya kũimba ngaĩ TB gũkũ nĩ Ngai ũgirĩtie kũnyite akagitĩra mwĩrĩ ũyũ kansa ĩrĩ o gũkũ yetereire igĩrĩre kũgũrũ kana nda kana uterus kana cervix kana mũmero ĩrĩ o gũkũ ĩgĩetha no ũngĩthengia rĩrĩa ũkanyita indo ciothe ta ciaku rĩrĩa ũkaworship mbia icio i mũhuko rĩrĩa ũkaworship nguo icio wĩkĩrĩte rĩrĩa ũkainamĩrĩra ngari ĩrĩa ũratwara you lose an opportunity that is your end. Twĩhaha nĩ ũndũ wa tha na mathabu make na tũrahoya kũrũagĩra uga amen. Ndanona thaka cia irĩtu ikĩringĩka nĩ ng'aragu ĩtiguo
ndarona njamba cia rume ikiringika igakua toinaga tokauga Amos akiuga muthenya ucio airetu ao nginya iretu ao makaringikaga ni nyota magatwira njira ta nyamu nimwekira gatumite Amos uge uguo ni hindi ria gugakinyirira urathi ucio wa Ngai ehere gatha kau anake ona iretu ao. Come on, get it from me. Rebecca ndaheanire kindu giake. Rebecca ndaheanire kindu na rĩrĩa mũkamenya ũguo inyuĩ mũtiri anyu ma ũkeheanaga nginya gũkĩinwo. Ngenaga mũno mwana wa ithe witũ wa Thika ndimenyaga kĩrĩa gĩtũma ngwĩte Alice Lucy, but I don't know why I call you Alice. Rĩrĩa kĩgoco gĩa cama haha nyona mũtumia ũcio na aingĩ na hau thutha macomoka ma ngona mathirũkĩte gũkũ mehothete niĩ ngarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩũndũ gĩkĩ marekĩra nyũmba-inĩ ya Ngai na ndĩkĩonaga wedding show nĩ kũnyona itumia ndungu ũguo igĩka ũguo wedding show morira wanje baba mũndũ wa mũroci nĩ kũnyonaga mũndũ wa mũroci nĩ kũnyona gũkũ wonage gũkũ thutha riri wa Ngai gũkũ gĩthũri morira wanje mundu wa mũroci nĩguo nyonaga aya ũrona haha aya isakorera rĩra gwata rĩu ate isakorera rĩra gwata isakorera mwana wa mberi nginya wonage nginya ũguo atumia ta seneta tamaikaire ũguo isakorera ũguo cokio makore kanitha marehete ungwana na nĩo mararĩirwo hiki tondũ nĩ maroyo wedding show na nĩ mekũrĩa atumia rika rĩa ndorokathi maitũ ngoraga mami hau ũguo mũciĩ agĩũkĩra ũguo na mũkwanjũ ũguo tiga ũigwe ti Uhuru nĩ aroka Karau koragwo ũguo karigwo kahona ũtukũ mũthamaki agĩũka hutia Swiss Timaya kane tuane wega tena Uhuru tena esikoti ndokiuga nĩo no kanitha-inĩ na maugaga kũgũrũ kwĩ haha nĩ kũrehanda gaikara thĩ gũkĩinwo iru rĩ haha na handa gũthĩtwo rũhonge rĩ nĩ rũrarũgama ke mũnene oke kai mũtangĩcenjia tu offer yourself unto God mwerutei mũtuĩke mĩhothi mwĩrĩ ũyũ ti waku ndabaci ũyũ oi ndagĩka ya mwĩrĩ ũyũ gũkorwo ũrĩ irio cia indo itacangĩire irio cia indo itacangĩire citanaruta budget ya gũkũrĩa no ndagĩka ĩmwe ĩngũkwĩra atĩa gathũngũ no ndagĩka ĩmwe ũguo ũrĩ thaa ici gũkorwo ũrĩ irio cia nyamũ citarĩ na budget yaku unaona vile uko sawa mũthũũri ũrarĩa gũkũ ũhuhagĩrwo kĩhũni-inĩ ũrĩa ikũrũkai inyuĩ irio ikĩenda nĩkĩ mũregeire mũtwe mũregeire ũkai kũndũ tũkarigia nakuo mũrethenia na mwĩna mũtwe wake tena mgeni hips ikũrũkai ũkaũranagĩra thimũ wĩkũ ndabaci mũthwari ngĩhe mũthwa wĩtagwo ndabaci wĩkũ ndabaci naguo mũthwa ũcio ũkauga ndĩkĩero acira ndĩkĩero kĩro we wĩ sawa ĩrarĩa me magũrũ moke na hatirĩ mũndũ ũngĩkũhona rĩu wĩna ũigũ ũcio wa nyama tuge ta ũrĩa mũigai aini ngũtungatĩre
Ngai wega ngutungatĩre Wamũira mũthwa wĩranĩte atĩa? We! Nĩkĩ he mũthwa wĩtagwo mweni? We mweni he mũtwe! Tũregeire nda! Nyama ita rĩu! Na nĩguo hamwĩtuire andũ very special. Before that day comes, wakabura Joseph, tũtungatĩre Ngai ũyũ. Tũtungatĩre andũ. Kana mũtĩciragia mũthenya mwe ndĩrarorira gũgĩtuka twĩna ndereba wakwa handũ na ũkũnya hururu. Ndĩrarogwo gũgĩtuka ndĩrera stano. You mean kwĩ mũthenya ũmwe ũgatuka ũũ itarĩ kuo? Ndĩkĩra kĩra tũmine ndĩcirie ũhoro ũcio. Ndaimagine ũrĩa mũgakorwo mũgĩka. Amwanyu nĩ kũrĩra angĩ nĩ kuga nĩ gĩthiĩ. Ndarora we ndumera ingĩra ndĩrauga Ngai. Ũguo nĩ gũgatuka one day. Nĩ ũrĩa wacirwo Sir James? Gũgatuka kotoi. Mũthenya ũmwe nĩ ũgatuka. Ndĩrauga rĩu gũgakorwo gũkĩrwo atĩa. Ndaimagine itũra rĩa gwitũ, ũrĩa andũ tũigakorwo igĩthi, ũrĩa andũ amwe a gwitũ makauga ndĩ mũru. Ũrĩa andũ angĩ makauga ndĩ mwĩtĩi, angĩ makauga ndarĩ mwega, angĩ ndiaragĩria andũ. Ũrĩa andũ amwe priest makarĩkania na kanitha mũthenya ũcio na matigoka rĩngĩ. Ndĩraima. Aya ndacoka ndĩrona nganĩta rũcinĩ ningĩ. Tondũ he andũ hamwe kĩgomo atũhĩtĩirie ndatwĩrire kĩroko nakĩo nĩ kĩrĩ magũrũ augire o ũtukũ. Ona ũtukũ nĩ ũrakorwo na magũrũ nĩ ronire ũrĩa ũrekire harĩa bara na gĩcuma. Karoko. When you think like that, you have the urge to work harder. And let me tell you something, and I don't contradict myself. Sir James, the day you have is today. Today. Yeah. Eka maũndũ totally na mũthenya ũngĩ. Give totally hĩndĩ ĩngĩ ũkaheana. Ina tagũtarĩ hĩndĩ ĩngĩ ũkaina. Tondũ mũthenya ũrĩa wĩna mayaguo na ti ũmũthĩ nĩ rĩu. Don't procrastinate. Akorwo nĩ kũhe kĩndũ he rĩu. Akorwo nĩ kũndwara handũ ndwara rĩu. Akorwo nĩ gwĩka mũciari waku ũndũ mwĩke rĩu. Tondũ the day you have is today. Si umeona wakubwa na wadogo wakikufa? Ithe gavana witũ ndarakuire agĩthiĩ media-inĩ. Ukaona ngari ya thirikari ya GK ndĩnagiria. Ukaona escort thutha gũtingĩgiria. Ukaona mĩcinga mwĩrĩ gũtingĩgiria. But rĩrĩa wĩna muoyo ũyũ na ũigo ũyũ wa nyamũ Monica is the only time you can serve God and people. Akorwo nĩ ũretikania na niuga amen. Rebeka akĩtaha maĩ akĩheana. Na maĩ marĩa Rebeka aheana matũmagie mũrũme na nyina wa thahabu na fedha ti make. Amakoraro ahũthĩra kaũndũ kau Ngai amũrathime. Ugai amen. Ndenda ũcenjie mentality. Kĩu wĩna kĩo ti gĩaku. Whatever you have in your pocket. Na ngwĩre kaũndũ. Kama caria tũhunjie. Ũkarĩaga kĩrĩa wĩna kĩo. Mũndũ atengemanagio harĩa bare na ngiri. Tena kugĩte niĩ ndikũrĩa ke ngarĩa mũci tondũ ngiri wa bunja. Nĩ athira. Wana bunja ngiri ũguo. Ĩgĩaga maũndũ. Kũu kaba ĩikare ng'ima. Wathi harĩa ũkatengemanio thĩ nĩ nduthi bup. Arĩa mokaga gũkuoya makuoyaga ũũ. Taikara hau. Makuoyaga ũũ. Nĩ mũgũthe. Eho. Nĩ mũrona ta eho. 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 Ũyũ nĩ ta mũkuo. Ũyũ rĩ. Yani gũkua kũrarorwo mũhuko. Ate ai ũyũ nĩ ta mũthiu. Ũyũ rĩ. Reke tuge we nĩ ũyũ. We no atwarwo. We eho. Andũ nĩ kanyamũ mwe. Gakeguna na andũ. Na wega ti kũgunaga na ndũngĩhe mũndũ. Na ndũngĩhotha. Na ndũngĩrĩa nginya we mwene. Ndũngĩguna mũndũ na ndũngĩguna. Tondũ mũndũ selfish, mũndũ mũyendi eimaga nginya we mwene. He kaũndũ kamwe ithuĩ twĩtĩkĩtie twĩna wa kabura. Twĩna mbia kĩndũ kĩa mbere. Nĩ gwetha handũ tũngĩkĩra kagũkũ tũrie wega. Kahĩe wega. Principle number 1. Wĩyende. Nĩgetha ũhote kwenda arĩa angĩ. Wĩyende. Mũndũ wothe we ũtehotete ũtemenyagĩrĩra we. Ndũgecirie kĩndũ kĩngĩ angĩmenyerera. Aca. Ndũgecirie kĩndũ
kengia kimenyerera. If you don't love yourself, if you yourself wena besha na ndungiria wega, najua urumuno ngiona tumia hamara ruta wera na bado ureko blow dry, wash and blow dry ashiriki forte na inaambia no igira saluni ko ndendo guthambio na blow dry o kare ha 40 bob mundu ucio na mungeterera rute taithi haha mundu ina ruo ruingi muno na ngiruta ona muhothi ena ruo ruingi muno nawe mwene kaide muraka undu ka mwisho. Rebecca ona muthuri ne giving. How do kugweta haha kwa Ibrahimu na moino kama thome Genesis chapter 18 ndiye na mahinda ma guthoma kwari na thina wa mwana matuko mothe Sara akinyira handu agitiga mahoya ma gwitikia iguru ria mwana. Ibrahimu akinina ndeto icio na make accept faith. Kono higurite Genesis chapter 18 ni ngiakena muno na magitikira ona mathi counseling meragwo wega no gwitike niende no ndungi Ngai anguriirie inyothe mwe hamwe na situation ira mubegi mwitikire menyerera kuiga ngui todo ngui no ngui whichever nango you look at it ona igererwo retwarire ko ngui no ngu tiga guthaithwo witikire situation tene counseling itikira oguo to waga gwitikira undu cio ni ugukuria ndamuraga undu ngui ndire yaria ene kou to ne ngui mamenyeranire yakahe kindu mwanyita ngui yo ni muyai na nikio takamuria no undu cio ndona menina gukorwo yengu thina cio no ngui ni kumenyera na mwamenyeranire muikaranagie nayo tondu menya ni ngui ri no iri mamu wanyu angiuka ogwo ni timing ikuhete iroguruka kironire ikiria twana kana kundu cirinya ciraria kana irathi kuheo thumu kuri andu ha maikarire na thino hana ngui waga kumaria tondu ni mamenyeranire ni mari irio mawitikire ona thina ucio ni mwana gociitire gwikuritikira guikaraga na ndingikuria thina ugikwira ndigukuria gituhuruke no gitikira situation we ndukamake tugutura uguo we ndukuhika no ndukamake ni ngukumire turikaraga uguo ndi ngui no ndingikorwo no ni ndiaga aria angi keu muraiguithaniria nayo we itikira poverty itikira guthina na kwaga mawira gituikare ndingikuria ni ndirekaga wone tunini ndukaga bea no ndugakira hau ndigukuria reganai na yundu icio. Yes. Don't negotiate with a dog. It will remain a dog. Tekura githika wira karaga ku atikuheaga ngiri igiri mweri ndureke tuikare oguo muria runene ndaruriagira tuhorere. Dakura a dog is a dog whichever nango ono haisa iguru mirorere iguru umirorere mwena ukomya mirorere rungu ukinyira haria ngwirire Ibrahimu ni etekira mena mukamati ngiciara na ma accept no he kiundu kiria kiratumire ngubundithio ngwire muheani ndahoyaga ne ngwenda munjire handu hamwe ne moigwa Rebeka kihoya muthuri ne moigwa Rebeka ge seduce wana ma yakirira ndo na he ng'ombe agia mucii na kwa gia thahabu ta cothereri haha no thome narua ni kiambiriria 18. Ningĩ kwĩ hingo Jehova amuumĩrĩire arĩ mĩgandi-inĩ ĩrĩa ya Mamure hĩndĩ aikaire mũromo-inĩ wa hema yake mĩaraho nĩgũtira atirire maitho. Atĩrĩrĩ nĩ ndi ũrĩa ngwĩka haha pastor sa tokĩra ndabaci na gatĩ gaku
Kwehende Jehova amumireire. Raini ya mbere yauga atia Sir James? Kwehende Jehova tathoma ringi raini ya mbere. Ningĩ kwĩhingo Jehova amuumĩrĩire. Kwĩhingo Jehova amumireire. Arĩ mĩgandi-inĩ ĩrĩa ya Mamure. Mĩgandi-inĩ ya Mamure. Hĩndĩ aikaire mũromo-inĩ wa hema. Tathikĩrĩria haha. Jehova akiumĩrĩra Ibrahimu mĩgandi-inĩ ya Mamure. Nĩngwenda njamba ithatũ haha. 3 of them. 3. Ora ndenda mũrora Ibrahimu. Raina haha. Ibrahimu mũgandi-inĩ aikarĩte hema-inĩ kũndũ aikarĩte mĩgandi-inĩ ya Mamure, no aikaire thĩ hama-inĩ. Agĩka atĩa? Nĩgũtira atirire maitho. Nĩgũtira atirire maitho. Akĩbara. Akĩona atĩrĩ. Aya nĩ andũ atatũ marũngiĩ mamũng'etheire. Tathikĩrĩriai. Mũhari wa mbere wauga no umĩrĩire. Ai, nĩtũrora no inyuĩ. Tathoma mũhari wa mbere tu. Ningĩ kwĩhingo amumĩrĩire arĩ mĩgandi-inĩ ĩrĩa ya Mamure. Hĩndĩ aikaire mũromo-inĩ wa hema yake. Jehova kwa hĩndĩ aumĩrĩire Ibrahimu mĩgandi-inĩ ya Mamure aikire mũrango-inĩ wa hama, no Ibrahimu aroronire ha. Nĩgũtira atirire maitho. Akĩbara. Akĩona atĩrĩ. Aya nĩ andũ atatũ marũngiĩ mamũng'etheire. Aya nĩ andũ atatũ no nũ ũgũkĩte? Nĩ Jehova. Ũguo andũ aya atatũ Jehova eha. Hau thĩinĩ wao. Kũrĩ andũ haha matakaheana to mendaga kũhe Ngai. Matũrĩ metereire Ngai agacuka hao ũguo. Kana Ngai okĩarie kĩmũgambo kĩrĩa twahenirio nĩ andũ a thenema atĩ Ngai aragia. Agwĩte Yunesi. Na Ngai no nginya etere maita matatũ. Salome. Nĩkĩ? Ya nĩ thenema. Na maũira marĩa marutagwo kanitha-inĩ ma kũhĩngĩca andũ atĩ nĩ mwaka-inĩ wa 90 ndaiguire mwathani njĩta Phyllis na ningĩtĩka. Mũndũ gĩrake agakobia ũira ũcio hau agathiĩ handũ akaruta ũguo akauga ndaiguire ndetwo Phyllis tondũ aiguĩte ũrĩa. Tiga gweterera atĩ Jehova arĩkumĩrĩra gwaku ũguo kwĩre Monica nĩ ũyũ. Ũngĩhonoka ndini ĩyo ya gweterera Jehova agoka nĩwora. He mũirĩtu arĩ mũhonoku biũ atũragĩraga Jehova njarĩria na nĩ aregete wa ndugu nginya Ngai akari na mũgambo. Na tondũ kanitha-inĩ wao mabundithĩtio Jehova aumagĩrĩra mũndũ na ũtheri mũnene na mũgambo. Ũtheri mũnene na mũgambo. Nĩngwenda kũmũkania mweherere ũrimũ ũcio. Kandemo yarĩ ya yuthi kũu yetagwo Kama. Kama thire kĩgũra tocira mahiga 12. Kĩmĩiyũria mahiga merũcua. Agĩtaima kwa mũirĩtu me mũgũnda gũtarĩ mũndũ. Na nĩ nyũmba cia nyeki kũrĩa gĩcagi. Agĩtharia rumu ĩrĩa mũirĩtu akomaga mwanya. Akĩũtiga. Kĩigĩrĩra kĩratathi. Mũirĩtu agĩũka akĩhoya. O ũrĩa ahoyaga turĩtie mwaruũrĩrĩ-inĩ. Jehova ũnjĩre na mũgambo. Na ũnengere mũthuri wakwa mwathani ũnyumĩrĩre tondũ aumĩrĩire Paulo ũguo Ngai ũguo ũnjarĩrie. O ũndũ anyitwo nĩ gatoro Kamau nyũmba igũrũ na toci. Kĩmũhũra ũguo arĩ ũrĩrĩ ka. Akamwĩra Wairimũ akĩroga thĩ ageturia ndũrĩrĩ-inĩ. Akĩmwĩra uga Ngai. Baba. Nĩ Ngai ũrĩa ũtũire ũtungatagĩra. Amen. Nĩ njokire ngũcokeria ihoya. Hallelujah. Na rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ rũciũ mathaa ma thaa ithano kaumagara na njĩra iriũko mũhuro wa harĩa mũtahaga maĩ na nĩ ũgakora mwanake wĩna ngũbia ndune na t-shirt ya white aikarĩire ihiga na atĩrĩ githĩ ũcio tiwe mũthuri waku ũrĩa ngũhete. Akiuga nĩ wega Ngai njamba ĩkĩhoria toci ĩkĩgwa thĩ ĩkĩhũra werũ rũcinĩ ĩkĩhũra ngĩpa ndune t-shirt ya white ĩgĩikarĩra ihiga. Wairimũ na your box ku. Ngai nĩ aria. Mũkĩre wa Ngai ndokaga ũguo. Biblia rauga Jehova agĩcera na Ibrahimu no Ibrahimu arona andũ aigana? Atatũ. Ũrĩonaga andũ ndũrĩ hingo kamuona we. Tungatĩra andũ. Service to humanity is service to God. Tungatĩra andũ. Jehova ndagoka na ũtheri na mũgambo.
yake nä tå bishop wä tagwo nguri akä njä ra kwä rä gä te kwä rwo pastor karoga makauga Jesu nä aroka kanitha. A very true story. Makä rwo makire ki othe mainame Ngai nä gå ka aroka na makire hatikage ritho rä kå hingå rio. Kumbe nake kwä må rebi å gå kaga kanitha na nä ekå girä tio nä Ashas kå ingä ra. Asha rä rä onao mahinga maitho tira ingä rire aingä rire å kakä a microphone teno akiuga nä må gä te må ro inyuä na makä moria nake mwathani tåkågiaire nake twarerie rä u Ngai mmeniweka sana pale nje tårekere Ngai ingä ra rä u no tå rekere baba mmeniweka sana nje hapana ikia Bwana ikia sasa Bwana na tumetubu keke mwana kio kiarire nyina o ti Ngai na itha ora itha Julia ti Ngai nyina yake igore itha kiona gathuri kau hao tiga igwetagirira Ngai oke atia Ngai ari o guku andu-ini na muririkane ka undu ngumwira haha ngirikia itanaheria haha ati twakinya matu-ini mwathani ni akamurania tore mundu muranagia mburi na ng'ondu na ne akahugukira aria magakorwo mwena akaiga ng'ondu mwena wa urio na mburi wa motho na ne akahugukira aria magakorwo mwena wa motho amerethie ndimui mwande yana miramo ngoro iri kuraya na one makamuria niki gatuma uguo mwathani amere ndari murwaru mutinjokerie ndari korokoro-ini ndari muhutu ndari njaga ndari muhitukiri mutihaire oraro na one makamuria niri wekire maya ni ndie ndakuona haitu tukireirwo ndie ndakora wi muhutu ngakoima irio ndire na gakwira atiriri hindi o ndari gwaku hindi wari na kana kagerire hakuhe kahutu hindi kwari harambe ya murwaru na ndwathire hindi mundu ari njera ugi spiritualize kunyitwo gwake kiuga ranyitirwo ni rape mandiko matugite anyiteirwo ki ndari njera no mutioki no ndaugite anyiteirwo ki na gutiro kinyitwo kite wega njera ti honeymoon ndari njera no mutioki na noe inyue kwa jahonoki kwa nene inyue mutithia kuona mundu munyite ni ku demonize ni ohwo waganu ni waganu kuri andu aingi muno tukahingiririo nja to twetagirira Ngai muthingu na muthe no ari o guku andu-ini mena giko ahuriku arwaru ahotu aurire atarukire nacio ni o Ngai nikio Biblia ruga ati Ibrahimu akiona Ngai Ibrahimu akiumirirwo ni Ngai no we arona andu atatu ageka atia nake amona akiuma hau ari muromo-ini wa hema agiteng'era amathaganie ndugike guo agiteng'era amathaganie tarora ngoro ta ya Rebeka tamenya umu wanyu wa ngoro wiyendi gwitahirira guthura kurusi guthikiriria Ithaka akiaria tondu Isaka narakuria mwathiko mwina ngona mwaki na kahiu na kibiriti ngoima ya guthinja iha mundu tari na roho wa Ngai angirwo guo ni Isaka ni gucoka macokaga kero mundu nyitaga ngiri uguo na niyo Ithaka hada kumiruta kanitha ikamwira we mundu hau hena kira nyama na mutu kora mundu ucio haithio go akani no horo ucio no ageka moko guo kuri akimaikagia guo kogo hindi ya muhothi aretha 50 kogo akageria korora ima huriku tondu enda kuono ona nginya hingite maitho aguo agaiga kiu ni gikumburi akaigua ni kugeria korora tondu enda kuhothaga 10 akaigua kiu ni kira kimikungu akarigwa Ngai ici nginya rumage moi riu igananirie mbia ciothe uyu ukimenya karia kanini ni ria nene kabaria giciringi kiu gia ithano kiari mikungu riu giki ndo ngimenya kibao na keke acoka arira rikura na kibao na 10 anyito guko na thero thiu uguo riu tawanda lichana kuyuria ri anyitete ki acoka kohotha 50 ena ngiri 5 atindikaga kaigua ni ya mbere iyo ni ngakanyita 50 uguo orira rathi kuruta kona ma ni ngiri na ndecokeria haha akanyarara guoko kunginya ndangiria nakuo
akamena guoko na nginya kwiraga cindwe nginya hakuhia gute nora kumuhingicire kona no koya ngiri yakwa we na ni gwake haria andu mariganitie kanitha umwe thutha uria uki mbere uyu agithi kuhotha enda kuhotha ena ngiri na enda kuhotha 50 na tondu ciari hamwe acomora ngiri ikigwa na ndamenya yagwa thutha agitigwo na 50 akihotha nake mundu uyu wari thutha akimukunya akimuonia ngiri hakiri ciake ikimwira ni uria uramwira amuhothe ni kugoithia muhothere akimioya agikia ikabu na akimwira thank you ene ndiri ruo ene kuguthukira ikitie yarikia kuhotha acora hothithagia hituka kimwira it was yours aikia muhuko ikorati besha ne ciaku ya kuruta hithite I wish I had my wallet with me on a date ukirathi date na mundurume wone aruta besha muhuko akireha biru arahotha o wone arahotha arenda kuriha biru wallet uguo haha ino ni anene muno irarutirwo haha uguo irathorerwo haha nigetha rihe biru kirege ciuma girigana mundu ucio mutikanona na ringi wauma hau horia thimu bia cikire ciaku nduhingure waretio hau ona ukihotha guku ndwirute uguo horuta irio raruta ciki ugacokia hakire mundu urigite guthi harambe ya kanitha kauma guthurira bia kioragura ni keirima ciago ire kibeti giothe akiuma ku akiuga no githaririo no kimomorio why are you ona muthuri wakwa thurira meha let me tell you something tiga kwiruta guthoragira bia muhuko wainu kana bia iria ciothe wina cio tiga utindukire mutumia cirekagio metha-ini uguo na kwa cikibeti ugacomacomora igacomoka no nginya ukorwo wini cigana fata no kumenya ni cigana nducitige hau we thitoro ndakora mutumia okiraga rucini akora ngiri 3 endi metha iguru macaria acirora uguo amenya ni ciaku atua ni ciao ici ni citu acirora uguo agithie agacirora agicoka uguo aria mucio uga anaweza bwana anaweza ti bwana uyu uri iguru ni bwana uyu uri uriri uyu ni arahota uguo ni amenya ri mathina mao mawezwo tiga guthoragira bia na maundu mau twatigire atumia nio me bia icio cia guthorera na guku to ni raithi kuona nyau igiteithia ukira kuona bia cia mutumia anyway I'll come maundu mangine tolira tu seminar oyo Ibrahimu akimatonga akimageithia thina mbere guthomera akiinamirira na thi akiuga atiri muthuri uyu aterere andu aitu andu aya maigana he handu ndika twi hamwe ni muranyitana auma ngai matuika thuri atatu no riu akimadresi uga atia muthuri uyu ingikuru ndi mwitikiriku ni weri atiriri hihi aya no makoro mauma Jesu na roho tondu riu ningi ni umwe riu ni utatu mutheru muthuri uyu ingika atia ndaguthaitha tiga gukihituka ndungata yaku ingitikirika niwe tiga kuhituka ndungata yaku tareka tugirwo mwithambe maguru na muhuruke muti-ini uyu na nie ningi ni maigiha na nie thie ngire tuirio na tiga uguo iki maguru mao ni gathabari karia mahurite mena giko uguo kindu kia mbere Ibrahimu ku notice ne hunyo tarabeka ria mbere ku notice nyota Ibrahimu niwe oramoria amahe mai methambe maguru macoke mahuruke guguthia atia na nie thie ngire tuirio njoke hindi yo murethamba nguthuke nyumba ngire tuirio niguo ngoro cianyu igwamuke ona ndarauga njire
mama arehe irio. I want to serve you. No nyende kuona thuri a kanitha uyu mena ngoro ya Ibrahimu. People who are willing to serve. Hatare gain na hatare mushara. Na ngwenda kuona youth ya kanitha uyu hana Ibrahimu. Erauga ningugira irio. I am ready to serve. Not to be served. Without a salary. Without payment. But I will serve. Na tinyendie. Ndigera to irio ndimwenderie. Tothome mundu wa Ngai. Sorry. Niguo ngoro cianyu igwamuke. Niguo ngoro cianyu igwamuke, iriuke. Na thutha wa uguo mugicoke mwithiire. Na thutha wa uguo mucoke mwithiire. Kuona ati ni kwa ndungata yaku mukite. Tathikiriria haha. Ni handu moigua uga ndirenda mwana. Neuga mwarikia kuria muhe mwana. Neuga mwarikia kuria mujike deliverance. Neuga mwarikia kuria twarie. Mwarikia kuria ndimuhe mabata. Amera mwarikia kuria. Yoguo. Oh my God. Amahe kindu maria manine muhothi wa kwiyendera. Free will. Ta imagine Ibrahim niwe aramathaitha. It's a free will offering muhothi wa kwiyendera. Kwiyendera na kwenda gwakwa. Muhothi wa kwenda gwakwa. Haya mageka atia. Nao makiuga atiri. Ni wega. Ika uguo waiga. Nake Ibrahimu akihanyuka agitonya hema-ini gwi Sara. Kengwera kandu kamwe nyitirira hau. Andu aya ko Ibrahimu matongire ko mahe mucene. Ko matongirie ndeto ciorimu. Ko matongirie kumurika ni maiguite ore kurathire Kayore. Ko ni maiguite ore kurari Uhuru Park. Kana ni moyo ore kurari Jomo Kenyatta. Andu amatingaingirire. Aya. No mambiririo na giving. Already Ibrahimu ni amahete mai na irio makiingira. Okorwo to irio skiaga Ngai gwaku because of your giving. Let me tell you something. Makiingira magitonya gwake. Ibrahimu nake akihiuka gwi Sara. Akimwira atiri. Ruta narua ibaba ithatu cia mutu uria muhinyu wega. Rutanga narua ibaba ithatu cia mutu. Oguo na riria kumeraga na ninguthukire to irio gutuma irio heu. Gutire kindu keheu. Inyo muimaga ndo irio to tire rendi. Ate gutire kenda goko tutirugete onake ni urege kora turugete tiga orimu. You lose your opportunity. Hatire handu mataririe kana heu kana tihu amera kengire to irio. No athi kuonda iruguo. Na kiama kipu busy na gwethamba maguru. Rekei njamwira kwi mathina megutura gwaku. Tondu ndoe kumaingata. Mwamenyeraniga na mutore mundu amenyeraga na ngui yake. Ikaga kumuria. Na ndukarigana no kwa Ibrahimu kwina ngoma ya uthata. Moka ndagiaga cia. Andu acio matiraria nao. Na ndararia. Na ndathire kwina Sara umanga Ngai ni okatuhoerwo. Ukatuigirirwo moko. Amwira utanga mutu na rua. Magweka tena mutu. Madanga mutu. Uthondeke migate ya hihio. Uthondeke migate ya kuhihia. Nake Ibrahimu agitengera uhio-ini wake. Nake Sara aria atumia aria matari ngarari nyingi na ciuria magana mana to no oka ni wa umena u. No. Niki arenda. Ando kuria maima ngaruta mutu. Moka naki. Omena ki. Matiga ki. Sara ari mutumia mugima. Sara ari mutumia wihete gitio na muno muno hete murume gitio. Then argument. Ni mutumia mwatheki. Ano wega ni mutumia gwathekaga. Ni endio Mombatha wega. Ndonagio ni Sir James tene. Ona riu ndio Mombatha muno. Twacuka oguo. Stage yo hetagwo Ngamwembe tayari. Ire ire tu ingia gutega. Maikaraga hau. Riu meyo hete oguo buibui. Riu kona tari ire tuega muno. Boy yo twari nayo ri. Hari ona ongi utoi Mombatha. Akiuria aya ni andu a bioi kana no wira mari. Oyo watutwarite gitwira akiuga ndara mona mahana kwa gacira othe magiria mana arafu kama ici gatare njangiri ugura mona hana buibui kama tari na makiyendia meyendetie makanoga omwake moria oya gorete igana ogorete cigana wecia kuni cigana otore atotithie no yaga kurenga let me tell you, givers are not talkative. Givers are cool because they give. But come on, they are just cool. Sara agekatia.
Ibrahimu to Ibrahimu ine. Base. Nake Ibrahimu agitengera uhio-ini wake. Atiga Sara agikanda migate. Nake atengera kiugo. Akigira gicau kiororo kinyama njega. Akinyita gicau ti mburi. Gicau. Haha ni andu igana manginyitira Ngai gicau. Uticukio gwikira wareti-ini yaku ume na gicau. Uguo. Kiororo. Gicau. No gicau ni takiriko. Tara igure muthuri mwaroga mahuga ndaruta ngirigana guthondeka haha. Ngeruga ndathondeka ndagura ngita. Ni mundu uratonya kiugo akanyita gicau. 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 Kiororo. Kiororo. Ndaruta ngiri ciakwa ithano, ndaruta ngiri igana, ndaruta ngiri 10, ndaruta ngiri 1 kuringana na your usefulness. Akinyita gicau. Agikine ndungata yake. Akine ndungata. Igiteka gugithinja. Gigithinjwo. Ningĩ agicoka akirehe ngorono. Akirehe ngorono. Ngorono nĩ kĩrimũ kĩa iria. Na iria. Na iria. Na gĩcaũ kĩu agĩthĩnjithĩtie. Na gĩcaũ kĩu gĩkĩhĩu rĩu. Agĩciga mbere yao. Akĩmaigira haha mbere. Rĩu rorai haha. Akĩmaigira haha mbere. Agĩkĩrũgama hakuhĩ nao. We na ndagũikara thĩ akĩrũgama hakuhĩ nao. O hau mũtĩ-inĩ. O hau mũtĩ-inĩ. Nao makĩrĩa. Makĩrĩa rongia hau. Magicoka makĩmũria atĩrĩ. Makĩrĩa rĩ. Nĩguo ndĩrenda mũrore haha. During the swallowship. Makĩrĩa rĩ. Magicoka makĩmũria atĩrĩ. Makĩmũria atĩrĩ. Sara mutumia waku arĩ ha? Sara mutumia waku arĩ ha? Mararia ndeto ici makĩrĩa. Sara ndarĩ arauma njakindĩrĩte nyũmba nĩ mutumia ũtarĩ na mũhahi. Number 2, kuma rĩrĩa mokire matirĩ maroria eha. Rĩrĩa manjia kũrĩa. Nĩkĩo kinya Isaka erire ũrĩa ciana ciake thiĩ Jakubu na Esau thiĩ mũnduge erire Esau ũthiĩ ũnyite thia ũke ũndugĩre ndĩe ngũrathime kũrĩ indo ũtakona we nginya rĩrĩa Ngai arĩanjia kũrĩa indo ciaku. Nginya rĩrĩa kĩgongona gĩkanjia kũrĩa thithino yaku. This is the cost. This is the benefit of giving. Na waheana kamwe ndũcokagĩrio kĩmwe. Nĩ ikindĩrĩtwo igathongothio igaitĩkĩrĩra. Rĩu Ibrahimu aruta gĩcaũ na mũtu uma na Sara nyũmba. Rĩu meha maroria Sara eha magĩtamburaga gĩcaũ. Nake akiuga atĩrĩ. Na ndũkarigane na mũndũ ũyũ nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũrarĩa mũrĩrĩ ũyũ. Wa gĩcaũ. Nĩ Ngai Nake akiuga atĩrĩ. Nake akiuga atĩa? Egũkũ hema-inĩ thĩinĩ. Egũkũ hema-inĩ thĩinĩ. Nake agĩkiuga atĩrĩ. Ndirĩ hingo itagagũcokerera ihinda rĩa mwaka. Tathikĩrĩria nĩ kũrĩa ararĩa Ngai. Ararĩa akauga atĩrĩ na ũrĩ. Akunda iria. Aneanire gĩcaũ na iria. Na cabaci. Akũnjĩte gacabaci ũguo. Arĩ Ibrahimu na ndaramũrora ebisi. Nĩ Ngai nĩ akũnja gacabaci ũguo. Akunda iria. Na tigo kegũkĩte nacio. Nĩ cia Ibrahimu. Nĩ indo cia Ibrahimu irarĩo mũrĩrĩ ũyũ. Ndĩrona kĩndũ kĩruta indo ciaku ikĩrĩo ũguo ũrũngi. Ũrorete. No ngwenda gũkwĩra ũũ kĩu gĩtagwo free will. Waruta ũtetĩtio. Waruta ũtaringĩrĩirio. Waruta ũtatindĩkĩtwo. Makĩhutagia ngoro ya Ngai ũtahoete. Ibrahimu ndarĩ hetwo arĩa arauna iru kũhoya. But give us hashtag. Give us. Akogwe kindu gitengeragia Ngai na free will offering. Muhothi wa gukira hau utetitwo ni mundu. Muire tu ndonoka haha. Uguo niguo Ngai ahutagio. Tisi ciarehei no ina igana no ina ngiri ne njageo ni harambe. No free will. Ngai anyitete kacabaci uguo akimuria. Akimwona ndire hingo itagoka mwaka uyu ungi. Kwanja tiga ta uguo wa mbere kuria kuu tu gwatuma Ngai agie na another appointment. Na ndena buko ne mweni ya buko ne irio ya buko ne gĩcaũ ya buko ne iria ya buko ne tũmaĩ twa magũrũ ndirĩ hingo itagoka haha harĩ andũ ndĩrenda kũrathĩra inyuĩ mũheanaga willingly na arĩa maraheanire Sunday na mũkũheana ũmũthĩ Jehova Ngai oro book appointment na inyuĩ arogĩa na
appointment na yue ya next year. Na next year ti agoka kumurathima, ni agoka go confirm. Akiuga atia? Ndire hingo itaga gucokerera ihinda ria mwaka. Ndire hingo itagoka ihinda ria mwaka uyu ungi. Ria komaniria. Na riri. Sara. Mutumia waku. Ni akagĩa na kahĩ. Ati ihu akagĩa. In another word, ihu aragĩa umuthi. O akiria ihu ni umuthi. No ihinda ria mwaka ngiuka agakorwo amutinjigue na kahĩ. Giving eigataga uthatu maisha-ini maku without prayer and deliverance. Free will giving, free will offering, etindikaga kiundu gitoire gikongatheirio. Bishop Dr. J.J. Gitahi hamwe na kanitha wa Priesthood Fellowship Church Kahawa West ni maragwitira prophetic crossover night kesha nene ya kuhinga mwaka tukeinikiriria mwaka wa 2017 mweri 31 Dithemba gioke tugoce Ngai na tumucokerie ngatho twi hamwe ni undu wa utugi wake mwaka ucio wathira. Aini ngothi ta Ben Githae, Martin wa Janet, Mr. Ash, Regina Muthoga, Miruge Dishon, Sarume Mwangi, Kabori Daniel na Ann Muturi na Ngegi ni amwe aria makaringithia nyimbo na kio kiugo kuma Luka 11 kamuhari ka 2 reke uthamaki waku uke. Amen. Ni ugoka na ndukanatire. Prophetic crossover night kesha nene tari igwika thi yothe ikigwa Priesthood Fellowship Church Kahawa West.